Nĩ kĩgomano kĩa Onjoria kuma kaunti itiganĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ makĩarĩrĩria marĩa mamakoniĩ. Na tondũ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, Onjoria aya me haha gwetha kĩhonia kĩa kũhotoma kwa biacara ciao nini. Tũrakorwo na thĩna wa raw materials, fluctuation cia mathogora. O ihinda tũgakora nĩ kuongereirwo kwĩna igoti rĩrĩ, kwoguo ũrathiĩ gũthondeka kĩndũ ũgakora production cost ĩrĩa ũrarĩ nayo ira nĩ nyongerereku. No kũrĩ na thĩna wa marketing, tondũ ningĩ indo iria twacoka twatura twathiĩ kwendia market-inĩ nĩ tũrakora kwĩna indo ingĩ ciumĩte mabũrũri mangĩ. Thirikari kũgerera mwandĩki mũkarũ wa minista ya iganda Francis Owino yugĩte ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũharĩria mawatho ma kũgacĩria wonjoria. Tunatengeneza zile regulations ambazo zitatuwezesha kuanzisha hiyo fund ili iwe ni a dedicated fund specific to the SME sector. Tutakapofanya hivyo, nafikiria kwa maoni yetu tutakuwa tumetoa changamoto moja kubwa zaidi ambayo imekuwa ikizunguza mambo ya SME sector. Wagi wa mbeca na kwaga gũkinyĩra ngombo nĩ gwetetwo ta kĩgirĩrĩria kĩmwe kĩnene kĩa biacara gũtherema. Gũtirĩ na mbeca cia gukorwo ati biacara ciao no ithereme, mathiĩ bengi makerwo nĩ arĩmi anini gũtirĩ na nafasi yao. Rĩu nĩkĩo tũrĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha tũmathikĩrĩrie na nĩgetha county government na national government mamenye ũrĩa mangĩhota gwĩka atĩa kũmateithia. Nao arĩmi a iria marauga thirikari nĩ rekire wega nĩ kũmahe mbeca cia kuongerera marĩhi ma iria, no makauga atĩ ti andũ othe matwaraga iria rĩao KCC. No KCC maheirwo nginya capacity ya gũthiĩ kũngania iria icunjĩ icio ingĩ cia 75%. Tondũ rĩu ta mũkũrũ-inĩ na kũndũ gũgwĩtwo Mathira na njuge Tetu area nene Mothaya matirĩ iria moyaga. Arĩmi aya makĩandĩkithia mbeca icio kũguna ona arĩa matwaraga iria thothaitĩ-inĩ ingĩ. Korwo nĩ revolving fund nĩrĩo ĩngĩteithia mũndũ wothe, na tũtikwenda nĩ 25% ya KCC ĩtuĩke nĩwe ĩrateithĩka. Mbeca ici nĩ cia taxpayers money, gũtirĩ andũ matarĩ na thĩna nginya onacio 75 gũtuĩke atĩ andũ arĩa mena thĩna no aya 25% ya KCC. Mitaratara ĩno yothe ya thirikari ĩtanyĩtwo kũgacĩria mĩtũrĩre ya arĩmi na ahũri biacara anini, na no kahinda ge kuga kana mitaratara ĩno ĩkĩrĩtwo nĩ thirikari nĩ gũkorwo na umithio. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.